Rekei akahuruke, tigai kũmũrĩrĩra, rekei akahuruke. Ndĩmũgeithie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũkĩrĩega. Niĩ nani mũigua ndetwo thome rũgano, njĩtagwo Mũthee Kĩnagĩ, na mwanake ũyũ ararĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ, na nĩkĩo rĩrĩa njĩrirwo nĩ niĩ ngũthoma rũgano ndakiuga no ngũkĩrũthoma o ũrĩa gũgĩtariĩ. Na rekei tũrũthome tũtegũgĩtinda hau, reke naruo rũrũ nĩruo rũgano rwa mũtigairĩ wa kĩrĩu gũciarwo. Mũtigairĩ wa kĩrĩu nĩ aciarirwo gatene, no ti gatene mũno gũthoma. Mũtigairĩ wa kĩrĩu ararĩ mũthomu tacĩrĩ, kũrua. Mũtigairĩ wa kĩrĩu aratũrĩte mũruu, kũhikania. Kũrĩ mwaka wa 2020 nĩ ũndũ wa ũrĩa economy na mathĩna maingĩhire, mũtigairĩ wa kĩrĩu nĩ aremirwo kũhikania na agĩtua, kumanagia na hau agĩtua matua ma gwĩkamaga wĩra. Mũtigairĩ wa kĩrĩu ndararutaga wĩra, aratũraga gwa kĩjamba. Ndwari. Mũtigairĩ wa kĩrĩu nĩ ambĩrĩirie gũthĩnia mwĩrĩ kũrĩ mwaka-inĩ wa 2020, na akoretwo akĩrigitĩrwo bĩthi-inĩ mwanya mwanya cia njamba ta Masaa Veve Base, Kamazi Shike Point na bĩthi ingĩ nyingĩ. Kũhurũka. Mũtigairĩ wa kĩrĩu arahurũkire nĩ ng'aragu. Arahurũkire ena mĩaka 27, no arahanaga ta wa mĩaka 77.